Itua rĩa Mũcirithania Mrima rĩerũhĩtie ndũgamo ya rũhonge rwa igoti na rwa wathani thutha wa kuga CS arĩa othe macokirio wĩra President Uhuru Kenyatta ahotana itĩna rĩake rĩa kerĩ wathani-inĩ mwaka wa 2017 magarirwo nĩ gũthũrimwo rĩngĩ mbere ya macokete wabici-inĩ. Those are the people. Mamĩnĩsta aya nĩ hamwe na Fred Matiang'i wa ũgitĩri, Rachel Omamo wa ũgitĩri wa mĩhaka, Cecily Kariuki wa maĩ, Amina Mohamed wa mathako, Najib Balala wa ũgendi, Joe Mucheru wa ũkinyanĩria, James Macharia wa ũkui, Eugene Wamalwa wa thirikari cia matũra na Eden Mohamed wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Itua-inĩ rĩrĩ, Mũcirithania Mrima no ugĩte atĩ wamũrani wa iturwa cia CAS nĩ mũgarano watho tondũ ndwathingatire mawoni ma mũingĩ na imenyithia cia kũria arĩa marenda mawĩra maya matũme mahoya mao itianĩrĩirwo. Na gũkorwo atĩ ũrĩa maheirwo mawĩra maya nĩ mũbango ũrigicĩirio nĩ nduma, arĩa maikarĩire itĩ ici mararĩa mũcara matagerire gũkorwo magaikia mũhuko. Kĩboko kĩa Mrima no gĩtwarĩirwo andĩki akaru ministry-inĩ itiganĩte. Itua-inĩ rĩake augĩte atĩ mwandĩki mũkaru oro wothe ũtambatĩrĩtio ngathĩ-inĩ nĩ komishoni ya motungata ma thirikari PSC agathũrimwo nĩ mbunge, akahĩtũkio kana akamũrwo kũhĩtũkĩra mũtaratara wa gũtũma ihoya rĩa gwetha wĩra arĩ wobici-inĩ mũgarũ na watho. And repair the affected infrastructure. Ona kũrĩ ũguo, President Uhuru Kenyatta ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Congo ahetwo ihomoka rĩa kwaga gũthingatithia itua rĩrĩ kahinda-inĩ gaka tondũ bũrũri ũrang'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19 na nĩ ũndũ ũngĩthingithia ũtongoria wa bũrũri.